Atongoria amwe wa mũng'ethanĩro na ateti matiganĩte macemanĩtie kanitha-inĩ wa Nairobi Baptist kũnyitanĩra na famĩlĩ ya Joseph Konzolo Munyao ũrĩa warĩ mũmbunge wa Boni na minista wa mahiũ thirikari-inĩ ya president wa gatatũ Mwai wa Kibaki. Munyao ũrĩa ũkuĩte na ũkũrũ wa mĩaka 85 acakaĩtwo ta mũndũ ũrendete thayũ na wĩrutĩri wake harĩ ũkũria wa bũrũri na ũthingata ũrũmwe wa bũrũri. And we have nothing but admiration for a man who gave his all to serve his country, and also a man who brought up his family well. And that is what we desire. His leadership was marked by integrity, foresight, and unshakable belief in Kenya's democratic future. Atongoria ya moete kanya gaka gũthũrima rũciũ rwa ũteti wa bũrũri magĩkũmithia ciĩko cia ithurano nini iria iratabanirio kiumia gĩhĩtũku. We need to change the way we do things, and yes, Bere and Malava and all this by-elections, something was terribly wrong. But as citizens, we must ask ourselves, even though we are oppressed, are the gifts worth it? If there's something we can borrow from Zay, there's one word that runs through all the stories we've heard about him and all the tributes paid today, and that word is integrity. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aheanĩte rũgendo rwake na Munyao arĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩa DP, akiuga mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mbere ya rũgongo na tigiti wa kĩama kĩa DP nĩ arakũngirio wara. I want to, in my own view, say DP did not lose in Bere North, so that Konzolo will rest in peace. Atongoria ya maugĩte ngumo ya Munyao nĩonanĩtie wĩhokeku wake harĩ ũkũria wa bũrũri na wĩrutĩri wake harĩ ũtungata wa mũingĩ, na nĩcio itugĩ cibatie gũtwara bũrũri harĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.